Kigina na makiria mwaka wa 2023 2024 niria yakirekia gukorwo ikirika ndagika itanyihire 20 kumanagia na thaici niria yakorwo githomo ni minister wa kigina guku bururi-ini. Hatire nganja ireho ni muhoko wakwa mwiroreri wa Muthingi TV muthenya wa kwirwo gutorithia wega na niguikwirite ati wona cihanda wega mathaa maya nigugiuka niguo ngumenyithie maria mari ku thiini ria iriko ya mohoro. Muthenya wa umuthi ni tokorwo twathomerwo budget ya thirikari ya Kenya Kwanza iria megukorwo makiruta nayo na makiria wira gwa kahinda ka mwaka umwe uyu ukite. Budget iria yakorwo igithomwo muthenya umwe tu thutha wa kuhetukio kwa ndereti ya kigina ya mwaka uyu maya mokite. Riri budget ya temera ciringi trilioni 3.6 no igithia kana igithie kuringana na iria yakoretwo ikihuthirwo ni President Mohoro kwira Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hata kirenga iro na gitio kinene reke riu turike mohoro-ini maitu maithaa riri ngikumenyithia maria twagitinda twikuhaririria mwaka wa thirikari wa Kenya Kwanza no tukiugete ni tahindo wa horo shafi ni thutha wa minister wa kigina guku bururi-ini Professor Njuguna Ndung'u gukorwo agitabania kana gukorwo agitamania budget ya mwaka wa 2023 2024 gukiri uguo ni arongoreria maundu matiganite na mundu gwitwo Timaina wa Mucwe ni atinda akirumanira na riboti ino na tuhariria ndagika nyinyi tu kana riri ni ndagika nyinyi tu riria budget ya kuro yarikia guthomo guku bururi-ini. Ndereti ya kigina ya mwaka wa 2023-2024 irikitie guthomwo ni Njuguna Ndung'u na uria ni minister wa kigina kuria yarikia kurugamira trilioni 3.67 ikiongerereka na bilioni citanyihire 320. Ngayano njithi ikikite na gutiga ruhonge rwa thirikari ni executive rukiruma trilioni 2.2 rwa magoti na rukiheo bilioni 23 guku nayo bunge ikiinukia bilioni 41 na cio county ciakira na bilioni 385. Githomo ari nikio wigithia munene wa bururi kigairwo bilioni 630 na cio honge iria iri thi wa githomo ikagairwo ta uu: githomo kia nathari kihetwo bilioni 178, primary ikiheo bilioni 32.3, secondary bilioni 103.9 na mama university makainukia bilioni 127 na cio cukuru cia guthomithia kothi cia moko ikainuka na bilioni 79. Naguo ugima wa mwiri ndereti-ini ino wagathikwo muigana wa bilioni 101 guku ngayano gatagati ka honge ingi ari ni ta motungata ma ugima wa mwiri maheo bilioni 116, National Referral and Special Services ciaheo bilioni 63, uthuthuria wa ugima wa mwiri na uthunduri bilioni 4.9, ugima wa mwiri wa muingi naguo waheo bilioni 24.6. Naguo urimi ari niguo ucungagiriria ukuria na njira nene watengerwo bilioni 740, guku ugiteri wa bururi naguo ugitengerwo bilioni 220, hinya ugitengerwo bilioni 398, barabara no ukinyaniria igitengerwo bilioni 310 ari ni njira imwe ya gukinyaniria ukuria wa bururi. Mogaruruku maria mekikite ni ta riendekithia ria waki wa nyumba cia raithi hau gabere yendekithagia kurengwo gicunje kia 3% kuri aruti a wira no thutha wa makaya iguithitio nginyagia gicunje kia 1.5%. Igoti ria aria monaga uboco wao ng'enda-ini cio kinyaniria riendekithitio gicunje kia 15% na riu mahoya mao makinyaneire kuona mogaruruku meru magathoma kurengwo gicunje kia 5%. Ndereti ino ni kiambiriria kieru kia thirikari ya Kenya Kwanza iria yerire muingi indo njega na riu ni ihinda riega ria kumenya kana ciari ciiraniro cia uma kana kumakania. Handu-ini ha Muthingi TV ria kwani Maina wa Mucwe. Haya, thegio mundu gwitwo Timaina wa Mucwe ni riboti uratakire nganja iriho ni riboti igie budget iria yagikorwo yathomwo ni minister wa kigina guku bururi-ini na uria wakorwo arikia gwithoma budget ya muthenya wa umuthi na uria wikaine ta Professor Njuguna Ndung'u. Tugithi na mbere ni ati budget ya mwaka uyu wa 2023 kana 2024 ni arikia gukorwo igikio gukugania wa mbeca ukionekana ariguo ndu uria munene wakorwo ukihinyiririo. Gukiri uguo ministry ingĩ ciakorwo ikinyihanyihirio mbeca guku ingi ikionekana kuongererwo mbeca kuringana kana makiringithania kana undu uria ari mugaru kana gukiuga makiringithania na budget ya mwaka muhituku wa kigina wa 2022 2023.
mundu gwitwo ti Duncan Kagera ni aratarĩria ici. Ndereti ya kigina kia mwaka wa 2023 2024 ni thomio ni Minister wa kigina Njuguna Ndung'u ĩrĩa yuma ya tiririoni 3.6 na ĩrĩa ni ya mbere ya thirikari ya William Ruto, na kũrĩa kuonekire honge imwe ikiongererwo kigina gũkũ ingĩ ikinyihanyihirio gũkĩringithanio na mwaka mũthiru. Harĩ honge iria ciongereirwo kigina nĩ rũhonge rwa gĩthomo rũrĩa rũheirwo birioni 630 kuma kwĩ birioni 544 na kuria githomo kia JSS kiheirwo birioni 45 nacio kaunti ciaheo birioni 345 kuma kwĩ birioni 370 mwaka muthiru. Nacio honge cia magoti tinatigwo na thutha kuria ciheirwo birioni 43 kuma kwĩ birioni 18. Nacio honge iria nyihagirwo kigina hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩa rũheirwo birioni 116 kuma kwĩ birioni 122. Ngĩbotera Mũthingi TV iria kuonekagĩra Wagĩteru. Thank you mundu gwitwo ti Duncan Kagera kana Kagera Wagĩteru ni undu wa riboti ona atakĩrĩ nganja riboti iyo igututwara kahinda-inĩ gaitũ ga mbere ga gwĩkĩria no ririkana no korwo kĩania na ithuĩ kũrĩ mo na Facebook ni @Mũthingi TV tũrĩ moni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ gũkorwo kana igũrũ rĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna nĩ ĩrĩa yakorwo ĩgĩtamanio mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa ĩkorwo ĩkĩhutĩrĩria maũndũ matiganĩte kana nĩ budget ya mwaka ũyũ maya mokĩte thutha wa ndereti ya kĩgĩna gũkorwo ĩkĩhĩtũkio mũthenya wa ira mũthenya ũmwe tu kana rungu rwa mathaa 28 nayo budget ya bũrũri wa Kenya yakorwo ĩgĩthomwo ĩrĩa yatemera ciringi trilioni 3.6. Twambe tũikirie no ĩrĩ tũkĩhũndũka rĩu nĩ tũkũhũndũka na riboti ya mwanya ĩgiĩ woni wa Wanjikũ na kũrĩa Kenya matiganĩte mathiĩte na mbere na kwaranĩria na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ budget ĩno na ririkana nawe no ũkorwo ũmwe wa kwaranĩria na ithuĩ koguo twambe tũikirie no ĩrĩ nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Haya, mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ tũkorwo tũgĩcokereria nĩguo ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkuo ya mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kumana na gũthomwo kwa budget-inĩ ĩrĩa yakorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Minister wa kĩgĩna Kenya ngũrani nao nĩ mathiĩte na mbere na
AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kurugĩra kalenda yaku nĩ amukuma tariki 26 mweri wa gatandatũ kinya tariki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro ũyũ ndũroka moko matheri, nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3-phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ngefiti nĩ mũrĩmi mũramati. Kĩbindi gĩkĩ kĩrĩkorwo gĩgũka aramithi kana wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere, tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati.
Akenare ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha ni undu wa gucakaya na aria matigitwo ni endwa ao. Riu ceceni ya Muthingi TV ni irakuhe kamweke ga gutangathithia kimenyithia kia mwendwa waku. Araniria na ithui kugerera email nio sales@lookuptv.co.ke kana kugerera namba ya thimu nio 011-043-0158. Nao endwa aito maroma ma kwega kuraga. Kiroto kiumanite na Ngai gikorago gigia kuguna mundu kiume. Jesu nigwirete wewe wako ikala wanikwiyumya kamwe na mumo wa Ngai nakubo ino ni kwenda mulo. Lord, I lift your name on high. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tafarira-ine ya watho kigeri-ine tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Uguo ni ona mangioka no ndimatemange ona thirikari ingirire. Thaa 8 cia muthenya nyitanagira na nie your lady Waitherero wa Njoroge thiine wa tafarira ya watho kigeri-ine tuthome na tuhige hamwe ici ciĩgie watho oro ndumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. AM Lookup Media aliyo kambuni nyene session ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV ni turakurehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow. Kururira kalenda yaku ni amukuma tariki 26 mweri wa gatandatu kinya tariki 1 mweri wa mugwanja. Tugakurehera mwago yo matura-ini ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro yo duroka moko matheri ni mwago na ikeno mama ugitungana na nguthi cia mikwekwe na mithako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali marafiki hamwe na ngeige. Ningi nitugakorwo na live performances na ni ukagia na mweke wa gucemania na memerekia aku wendete a session ici cieri. Wiharirie kuigua mururumo uyu na mwago mwaki nyitanira na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itonga cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV turi njira tugĩũka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Infinity Park ni moya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moikaine ta malls, oho na ceceni ya ukui wa ngari cia muingi. Na to uguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri aria mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV
mai, canteen na handu ha mwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable, njira cia kuonereria giko kana siwa, na thitima ni cia 3 phase, koguo kabuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire uwega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-inĩ itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com. Nako kaguru Karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira ura ndiraga na guko na Nĩ tũtambũraga kĩyo gitu na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri. Tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ngefiti ne muremi muramati. Ngefiti gekere kwa wake ukara mithi kana wakana tha inyanya. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio uria kuiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, uria kuhota kunyitanithia technology niguo uhote kuona indo igũgũteithia uthie na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge gatundu nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi muramati. Gukenare ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha ni undu wa gucakaya na aria matigitwo ni endwa ao. Riu ceceni ya Muthingi TV ni irakuhe kamweke ga gutangathithia kimenyithia kia mwendwa waku. Araniria na ithuĩ kugerera email nio sales@lookuptv.co.ke kana kugerera namba ya thimu nio 011-043-0158. Nao endwa aitũ maroma ma kwega kuraga. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩgwendete wewe wakwa. Hihi niũĩ nĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Niũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo nĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange
ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa inyanya cia muthenya nyitanagira na niĩ Your Lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Mũthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow. Kurugĩra kalenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa gatandatũ kinya tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro ũyũ ndũroka moko matheri, nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhuru, nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ nĩ gwitũ. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩkoragwo gĩgũka aramithi kana wakana thaa 8.
gukorogo na nie niguo kubundithie maingi uhoro wa urimi wa irio uri ukuiga ng'ombe na ngũkũ na nyamu ciaku wega uri ukuhota kunyitanithia technology niguo uhote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca. Haya, mwiroreri wa Muthingi TV na gitio kinene nyambe gucuke muhirane kumana na gutukana kwa riboti yo na makeria nigumenyithagia ringi mitambo nirehaga kumenya no ngagi gucunga muhira kumana na undu ucio na atakirega njaire horeke thina mbe na kumenyithio tore tugukuhaririirie kuringana na budget ire rekire guthomu muthenya wa muthi akenya ngurani ni mathiete na mbere na kuruta muhwa wa iguru rigi deretino mwandiki to gwitwo Timumbi wa Munyiri nyaraneirie na moya Kenya na tuharirie riboti ino. Expected by the government, we think that this could be somehow changes would be made. Coming budget, we expected the best. A successful budget, a budget that can be yenye inaweza tegemewa na mwananchi wa kawaida. Tunatarajia ni maendeleo kwa nchi yetu for the role of 1 year. Ni hiyo tu. Sana. Kwa sababu already maisha imekuwa ni ngumu sana tu kabisa. Watu kama sisi wengine hatuna kazi, watoto hawana kazi, wamemaliza kusoma wako tu kwa nyumba wamekaa. Hasa wanashindwa hata wapeleka wapi. Kuongeza for example vile wanaongeza pombe, tobacco ikae hivyo hivyo. Kama ni kuongeza vitu ikae hivyo hivyo, aongeze once and for all. Sio kuamka asubuhi sukari imepanda, kesho mafuta imepanda, kesho kutwa imepanda. Serikali kwa hii budget wanasoma leo, at least wasome ile budget itasaidia mwananchi wa kawaida. Kwa sasa tukiangalia hali imekuwa ngumu. Wakenya wanalia pembe zote. So ile kitu tunaomba sana, serikali jaribu kuzingatia mahitaji ya wananchi. Wasiweke tu mambo yao mbele, waangalie wananchi wa chini wanasema nini. Kwa sababu hiyo budget wangeangalia zile muhimu, education na mambo ya ukulima ingekuwa mzuri, kwa sababu njaa ndio shida sana kwa wananchi. Aliye mambo na tax irudi chini angalau. Maisha imekuwa ngumu saa hizi. Shukisheni bei ya unga na sukari bado. Naenda kukunywa chai napata ina sukari. Hata hana saaidayso, dawladda Kenya hana saaidayso. Kila kitu na yumba na bei kali. Ninasomwa leo inatufinyilia mno kwamba hatuelewi wenye wanataka tuipate. Nafanya kazi kwa Kaosh. Na Kaosh ukifanya kazi, saa hii kazi imepotea sana. Mr. President ajaribu jinsi anavyoweza arudishe maisha chini. Watu wanaenda Saudi Arabia, wanaenda kazi hakuna. Sawa, unaweza fanya biashara. Hizo capital tunatoa wapi kama economy yenyewe iko chini? You think of the young generation, msifikirie kama wazee wako 50 wa resign, watoto wa 20 to 30 waingie kazi. You are telling us, you are giving us what type of a budget is that? Mwananchi is crying 200 a bag of unga. Alafu you are going to put those things. Haya, tugithie na mbere ni ati nake President William Samoei Ruto ni oritie ngwataniro ya urume wa mabũrũri metikire kunyitana niguo gutigirira ati ni momba mawira na makiria hari urumwe na uthi wa na mbere wa mabũrũri matiganite akiaria ari bũrũri-inĩ wa Switzerland. President William Ruto ni ikitie ritana riri akiuga ati no ni njira imwe ya gutigirira gitaro kia Africa ni giakorwo gikiyukiriria na ningi gukorwo gikirũgamia kuona ati ucenjani wa thogori na umwe wa maundu maria mangicungiriria gitaro giki gukorwo gikiyukiriria na njira iria yagireire.
Arĩ kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri kĩgiĩ mawĩra bũrũri-inĩ wa Switzerland, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ ngwatanĩro ĩno nĩguo hĩmbĩrie mĩtaratara ya kũhũrana na wagi wa mawĩra ũrĩa ũgomeire mabũrũri maingĩ gũkũ Afrika. The ILO system is worker-oriented in that it primarily represents workers' interests. Yet, labor rights are affected by both employment and unemployment. It should concern us very deeply. Ruto ongereire na kuga Afrika nĩyo ĩtongoretie na namba ĩrĩa nene harĩ wagi wa mawĩra, na oho agatarĩria njĩra ĩmwe ya kũhũrana na thĩna ũyũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthondeka thoko ya gĩtarũ gĩkĩ nĩguo gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra. Unemployment rates in Africa are some of the world's highest, with many countries reporting between a quarter and a third of their populations not engaged in secure, productive employment. As we speak about matters pertaining to work, we must also speak about the millions of jobless people whose voices cannot be heard at a conference like this. Ĩkĩtie na kuga Afrika ĩna mĩeke ya gũthondeka ikonomi ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũmbwo kwa mawĩra makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ. Majority of the world's unemployed people live in the global south, and especially in the continent that I come from. On average, Africa invests 30% of its annual budgets, or $150 billion, on educating and training of its youth and workforce. Only 30% of them join the workforce, and all the way to 70% stay unemployed. What a waste. This perennial waste of human capital and productive opportunity must squarely form part of the most urgent concerns of workers, employers, as well as governments. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Mũnyĩrĩ. Haya, minista ũgĩtirwo thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ acerete mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithia ũgitĩri na makĩria mĩhaka-inĩ ya kaunti ya Lamu. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa hamwe na anyiti itemi batiganĩte, Kindiki nĩ atarĩirie atĩ kũrĩ na maũndũ ngũrani na makĩria makoretwo magĩthiĩ na mbere, na akiuga atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarekereria ũteithio ũrĩa wagĩrĩire gũkũ, akiuga atĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩ gĩkũneanwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na makĩria mwena ũcio. Hatukai sana kwa sababu tumekuwa hapa tangu asubuhi. Tumefika hapa saa 2 na tumefanya mazungumzo na viongozi wenu ambao mmechagua. Tumefanya mazungumzo na walinda usalama hapa. Tumefanya mazungumzo vile vile na wazee wa jamii mbalimbali ambazo ziko hapa katika huu mji wetu wa Witu na katika area hii kwa ujumla. Na madhumuni ya siku ya leo ni kutathmini hali yetu ya kiusalama. Serikali imetangaza shilingi bilioni 20 ya kununulia afisa wetu wa usalama vifaa vya kisasa, vikiwemo vifaa vya kujilinda wao wenyewe wakati wako shughuli za kiusalama, na vile vile magari ambayo ni magari yamewekwa ile vifaa ambavyo vinadhibiti. Maafisa wengine wachache ndio wanasaidia kuleta ile maneno inatatiza usalama wetu hapa kwa kuleta mapendeleo, kuuza nafasi za kazi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kwa wale maafisa wote wa serikali ambao wanafanya kazi ya kuhudumia wananchi na wamejitolea, na nataka niwahakikishie na wapa pongezi, na mimi nitawaunga mkono, serikali itawaunga mkono kuhakikisha kwamba tumewatambua
tumewapandisha vyeo na tumehakikisha ya kwamba mmepata maslahi bora. Makateli wamekuwa huwaletea Mbunge wa Embakasi ya irathiro niwe Keneta Babu Wino ni atarire ati ni ahuthirie kimanjika gia ciringi milioni 58 guturuma 6 ari urigiti wa DJ Evolve na ni thutha wake gukorwo akimugera ngero ya kumuratha ta uria mundu gwitwo Penwell Muriuki aratariria. National Assembly. Mbunge wa Embakasi ya irathiro Babu Wino ni acokete cira igoti-inĩ na ihĩtia rĩa maugarũrũku ma mĩtugo na kũrĩa arathire Felix Orinda ũrĩa oĩkaine ta DJ Evolve mĩaka 2 mĩhĩtũku. Nĩerĩte igoti ũrĩa ahũthĩrire ciringi milioni 58.6 harĩ ũrigitani wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Felix Orinda. Did you? Yeah, I made payments pursuant to this. Pursuant to the ruling. Okay. And the ruling was appealed by the office, the DPP, office of the DPP, the prosecution. That is, you can inform the court the particulars of the. It was a criminal revision number 16 of 2020. 16 of 2020. Babu Wino ni ugite ni akugurira DJ Evolve ngari ya kumuhotithia hari mithiere yake ya uruti wa mawira na kuria ekumutwara bururi wa India kwamukira maurigitani mangi. Your Honor, I'm still planning to buy him a motor vehicle for his mobility, to set up a DJ's academy for him so that at least now that I left the life of the club, he can also successfully live the life of a club and earn a decent living. Further to that, Your Honor, I'm planning to take him to India for further treatment. Maya magithiaga na mbere na mawakiri ma kaunti ya Embu ni manyitanite na andu aria marutithanagia na mawira hari gutigithio wira ni undu wa wingiririku wa muingi. The estimate of what each and every advocate who has conducted pro bono matters countrywide, we are talking about a few billions from the judiciary. Mwikariri wa giti wa kiama kia mawakiri Rose Megwe ni ugite ruhonge rwa magoti ni agite kurekereria misara kuma mwaka wa 2019. On the issue of pro bono, I would want to state that countrywide we have downed our tools as the advocates fraternity for reasons that the judiciary has not been submitting our dues. No ona kuri oguo ni marite ruhonge rwa magoti kumurika misara yao nigo magie kihoto kiao. We have also asked the judiciary to review the amount of 30,000 to at least 50,000 per accused person. Geri Fotera Muthingi TV, Jitago Wajiro wa Muriuki. Aya, tukithina mbere ni ati na waikari matanyihire 200 kuma kaunti-ini ya Kilifi maraire makigunirwo ni heho nduku ya keri na ni thutha wa andu matoikaine gukorwo makimahamurithia na ningi gukorwo makimaruturura kuma migunda-ini yao. Kuringana na ikaria ni mataririe kigiriko kiao guku makiuga ati mabitha borithi-ini maroire kamweke karia gukorwo magikinya guku magithina mbere na gutitie kwaya gukorwo na andu kiumbe na aria marenda kwigwatira mugunda wao na njira ya ngungo. Maya mokite riri uthuthuria bara nginya wambikitwo wa kumenya niki kirarire kiria kingi na itemi iria aria maratabanirie ngero ino gukorwo gukiendeka kumenyeka niki. Alipokuwa anaondoka huyo madam DCI aliambia watu wasilale hapa, waondoke sababu kesho atakuja na tractor. Na kweli the following day alikuja na umbwe nyenye, wakiwa wameandamana. Umbwe nyenye anaitwa Salati, na wakaingia hapa wakataka kulima mahindi na kubomoa nyumba. Kumbe walikuwa wamepangana na vijana kutoka Kamale, waingia vijana wako wanabomoa nyumba, wamesimamiwa na maaskari wa kutoka Swini Adu na Mareni. Sababu wengine hata wengine walichukuliwa hapa ni Kanangoni. Police kuna ile police post iko hapo.
Wakaingia, nyumba zinavunjwa, Madam DCI ndiye amesimamia. Anasema vunjeni, hata kuna kwingine anasema zimeni, mimi sikumwambia hivi. Ameingia na tumeharibiwa vitu. Huyu Madam DCI wa Magarini akiwa amesimamia. Kwa hivyo sisi tuko na uchungu kuona mali yetu tumekuwa kama maskini. Tumekuwa na vitu na vyetu vimeishia hapa. Sababu tunagongwa kutoka kule, ukienda hakuna usaidizi tunapata. Lakini akasema hata huyo Bunyenye ako na title. Ndio wakasema sisi tutoke, manake kesho yake wanakuja na tinga, wabomoe manyumba, walime mahindi. Kawaambia sawa, fanyeni vile mnaweza na sisi tutafanya vile tunaweza. Hapa palikuwa pakaumezwa watu. Na tukatoka hapa tukaenda tukachukua P3 Malindi. Na hizo P3 ndio zimeleta shida. Ilikuwa ni 4. Ilikuwa tarehe kama 6 hivi, tarehe 6 nilipigia Madam DCIO. Yule wa Magarini yule alikuja mpaka hapa. Nikamwambia tumekamilisha kila kitu. Nije huku, akaniambia nije huku. Wameniletea ushahidi ya kwamba hiyo ardhi ambayo watu wamefukuzwa hapo ndani, huyo mtu ambaye anasema ardhi ni yake hana kibali. Ni makaratasi ya mkataba uliofanywa na wazee fulani hapo zamani. Nimetuma waziri wa ardhi na timu yake waende hivi mchana huko Magarini, na mimi nitawasiliana na waziri wa, nimeshaongea na county commissioner, nitawasiliana na waziri wa usalama wa ndani ili nijue kwa nini polisi walienda hapo na majambazi ambao walivunja nyumba na polisi kupiga hata risasi matangi ya maji. Aya, tugukoro riu tukiguthuka kuri haru-ini na niete timu ya gibũrũri ya Harambee Stars ni arikire gukorwo ikigwatira uhotani na ni thutha wa gukorwo magithaka na timu ya Pakistan muthako-ini uria maragithakana muthako-ini uria uragithakiirwo bũrũri-ini wa Mauritius. Bao ĩrĩa ĩrabungire